makes economic sense that the more women are in these decision-making spaces, that it will translate into, a better run country, a more equitably run country. Ni riboti ya kihaya gikuo kia Ngavana Bomet Joyce Cherono Laboso uria hurukire hwaini wa muthi agithie na mbere kwa mukiro rigitani thibitari-ini wa Nairobi thutha wa gutindikiririo ni murimo wa kansa. Laboso arakoretwo acoka guko bũrũri-inĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku kuma bũrũri wa India na Ngeretha kũrĩa arakoretwo akĩamũkĩra ũrigitani makĩria na thutha wa gucoka guko bũrũri-inĩ aratwarwo thibitari-inĩ wa Nairobi na kũrĩa oima ICU. Arĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha atongoria matiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, Baruthi Manoa Esipisu, mũciarithania mũnene David Maraga na Ngavana wa Akirigitwo Paul Chepkwony. Na gatagatĩ ga atongoria angĩ nĩ magĩire na kanya ga kũmũgenera na kũmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. Ours is to say this is the winning team. We started as a team and I want to promise you that we will continue as a team. In no more division in Bomet. Ndwari ya Ngavana Laboso ni ũndũ ũraigĩtwo hitho-inĩ nene na namba nene ĩramenyire ũhoro wa ndwari ĩno ica ikuhĩ makĩria kuma athiĩ kwamũkĩra ũrigitani Ngeretha. Mũthuriwe Edwin Obonyo akiuga matirendaga ndwari ĩyo gũtuĩka mũhĩnga wĩra-inĩ wake wa gũtungatĩra aikari a Bomet. Munini wa president akiuga mũtongoria wa bũrũri ararĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria Laboso nginya rĩrĩa aratumaga thabarĩ gũthiĩ Ngeretha kũmatha ũrigitani makĩria. Atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya president akiuga amũkĩrire riboti ya gĩkuũ kĩa Laboso na kĩmako kĩnene. Oho nĩ amũkũranĩte ta mũtongoria njamba kũrĩa oigĩte egũtũũra aririkanĩtwo kumana na itemi rĩake rĩa kũgacĩrithia gĩthomo makĩria kwĩ mwana wa mũirĩtu. Oigĩte Laboso agũtũũra aririkanĩtwo bũrũri-inĩ wothe kumana na ũcamba wake. Mwena-inĩ wake Ruto nĩ acakaĩte Laboso ta mũtongoria njamba ũrĩa erutĩire gũtungatĩra mũingĩ. We have lost one of us, a courageous, hardworking, very progressive woman leader in Kenya. Mwĩrĩ wa Laboso kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee. Ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58. Aromama kwĩgakuraga.